Kĩgomano-inĩ kĩa 28 gĩa kanjũ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũnini wa president gĩa gũthũrima ũkinyanĩria wa bajeti gatagatĩ wa thirikari nene na thirikari cia matũra, nĩkuo mũnini wa president Kithure Kindiki agathĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ rungu rwa Taifa Care, akĩũria honge ciothe cia thirikari na wathani wa matũra kũnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra na kũguna mũingĩ. What we are doing around Taifa Care is extremely consequential. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. And it's even more graphic when you look at it from a developing world perspective. So Kenya has taken a very bold step. Over 17.5 million healthcare visits have been recorded under the Social Health Authority in the last 9 months, benefiting 7.5 million very unique patients. Gũkinyĩria rĩu, thirikari yugĩte ya Kenya 26,500,000 nĩ meyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ ũyũ, rĩrĩ ciringi birioni 70 ciũnganĩtio kuma kũrĩ ya Kenya 4,400,000 arĩa mararuta marĩhi ma SHA. Hamwe na ũguo, thirikari yugĩte ciringi birioni 59.3 nĩ irĩhĩtwo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ, kũrĩa thibitarĩ kĩũmbe ciamũkĩrĩte birioni 29.8, thibitarĩ cia kaunti ciringi birioni 13.7, thibitarĩ iria iramatagwo nĩ makanitha ciringi birioni 9.9, na thibitarĩ cia kĩbũrũri ikamũkĩra ciringi birioni 5.9. Oho, kaunti cia Mombatha, Bomet, Kirinyaga, Elgeyo Marakwet na Nyĩrĩ nĩcio itongoretie wandĩkithia-inĩ, rĩrĩ kaunti cia Garissa, Turkana, Isiolo, Marsabit na West Pokot itigĩtwo na thutha wandĩkithia-inĩ wa mũingĩ. Mũnini wa president oigĩte kanjũ ya kwarĩrĩria ciĩgiĩ bajeti na ũkũria nĩyo ĩrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mahĩngĩcaga thirikari cia kaunti na thirikari nene, akĩũria anyiti itemi kanjũ-inĩ ĩno kũhũthĩra mweke ũrĩa marĩ naguo kũnina ngarari o ciothe. As we preserve and implement our constitution, we must preserve and implement devolution. Because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today. Hĩndĩ o ĩyo, magavana nĩ matetetie gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene, makiuga ũrĩhi wa mĩcara na motungata mangĩ makirie kũrũgama. Counties are owed 36.619 billion, being 36.275 billion for September 25, 2025 allocation and 2.344 billion, a balance from July's disbursement. Oho, magavana no maratetia mũtaratara mwerũ ũrĩa wĩrĩga gũthundũrwo nĩ thirikari wa ũheani wa kandarathi kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ, makiuga mũtambo ũyũ nĩ wahanyũkirio na waya kũrũgamia ũheani wa motungata thirikari-inĩ cia matũũra. Along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. Kanjũ ya magavana ĩtĩtĩrithĩtie mũtambo mwerũ wa ũheani wa kandarathi kũhĩtũkĩra nenda-inĩ ũrĩa wathanĩtwo nĩ thirikari nene nĩ ũraritũhia ũheani wa motungata thirikari-inĩ cia matũũra. Kanjũ ya magavana ĩkĩũria thirikari kwĩcũrania rĩngĩ ndĩgakinye hau kabere ũteanĩrie, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ ona mathenya maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ ya mũnini wa president gũkũ nĩ mwena wa Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.